Moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ndĩ haha gũtigĩrĩra ndũnora na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire nĩ twakorwo tũgĩtambũrũkĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere nginya rĩrĩ gĩkĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wũigithia ng'ondu na wũigithia, na twĩna mũtaaramu ũrĩa gũkorwo agĩtũteithĩrĩria mũno makĩria ũgwĩtwo Mr. Edward Njogu Karungu, nĩwe gũkorwo agĩtũtereba nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩigithia ciringi itũ, tondũ kaingĩ harĩa tũragĩra nĩ gũkorwo nĩ tũrona mbeca no tũtiũĩ kana tũtirĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru kana tũtirĩ na gĩthomo kĩrĩa gĩkinyanĩru kĩa ũrĩa tũngĩhota kũigithia ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ gũkorwo agĩtũteithĩrĩria. Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ veterinary ũgwĩtwo Dr. Nelson Kariuki, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahiũ na mũno mũno ũhoro wa irio, ũrĩa irio cia mahiũ ibatiĩ gũkorwo igĩtukanio, tũmenye gĩthimi kĩhana atĩa, irio ng'ombe cibatiĩ gũkorwo ikĩheo irio mũthemba ũrĩkũ nĩgetha ikorwo hihi igĩtũteithia twĩ ta arĩmi. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona Mr. Edward Njogu nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nake. Mr. Edward, nĩ aje? Kũhana atĩa? Ndĩ mwega. Kũrĩa wauma andũ marauga atĩa? Nĩ ega biũ. Yes. Ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩrorera mwĩroreri wa Kameme TV ũkĩmũgeithie no mwĩre ũrĩa watinda. Oh, marĩtwa niĩ njĩtagwo Njogu na ũmũthĩ tũgũtereta ũhoro wa gũtinia ng'ũndũ, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria nĩ we normally nĩ tũthomithagia community na community itũ tũmĩthomithagia na kĩrathi kĩa digital tũgĩtaga Land Surveying Civic Education class. Yes. The importance ya kĩrathi gitũ gĩkĩ gĩa civic education ndacokire kũmenya atĩ mũndũ angĩte title kana ena allotment letter kũu mũciĩ, ũmwĩre allotment letter yaku ĩgũtuĩka title deed atĩa, athiĩ kũrĩ cibũ, cibũ ndarahota kũmũtara, ndarahota kũmũtara kũrĩa ũrĩa ũrĩa ĩgũthiĩ. Okay. Alafu agĩthiĩ athiĩ kwa wakiri akerwo hingũra fairo na mbeca cigana ũna, athiĩ gũtikoragwo tũkoragwo na mathĩna ma mĩgũnda. Okay. No gũtirĩ wabici ũngĩthiĩ ũrie tondũ wathiĩ kwa registrar, nake registrar ti kũrega, ena mawĩra maingĩ mũno harĩa ena wĩra wake nĩ areka. Nĩho tuonire in social media tukaga tũgathomithia andũ ũhoro wa kĩ, ũhoro wa maũndũ fulani fulani ma land surveying. Okay. Yeah. Wow, na hihi ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩigana atĩa? O ndutĩte wĩra ũyũ for 8 years. Oh. 8 years. Eh. Okay. Na no wega mwĩroreri wa Kameme TV akorwo akĩmenya wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ waigua twĩna mũtaaramu ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 8, koguo e haha gũgũteithĩrĩria. No wega ũtũtũmĩre kĩũria gĩaku kũhetũkĩra namba itũ ya SMS na ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku, ona kana thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, mwena wa Facebook nĩ Kameme TV, ona kana thĩinĩ wa page yakwa ya Wahu wa Karĩithi, tũkorwo tũkĩnyitanĩra hau hamwe nawe. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũmenya mũno makĩria gũteithĩrĩria kũmenya kũhũthia ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhithia mbeca citũ na bata wa gũkorwo tũgĩcihithia thĩinĩ wa ng'ũndũ. Ũmũthĩ tũkwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo land banking. Yes. Land banking nĩ kũhota kuonjorithia mbeca ciaku harĩ mũgũnda handũ ha gũcitwara bengi kana kuonjorithia harĩ biacara ĩ, ũkaiga harĩ mũgũnda. Alafu mahinda magĩthiĩ na mbere ĩ, barabara na reri na neighbor maka ĩ, mũgũnda waku ũkongerereka mbeca. Thaa ici mbeca iria ũkwendia na iria wagũrire ĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo land banking. Land banking, eh. Yeah. Ya na tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ena mbeca, hihi no wega ũtũtarĩrie na ũrikũru mũnene, hihi nĩkĩ tũkũigĩrĩra mĩgũnda-inĩ rather than mũndũ athiĩ ake handũ kana athiĩ agũre ngari? Kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩka, why tũbatiĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda? O, ũhoro wa mĩgũnda nĩ atĩ nĩ kaũndũ ga kũmakania mũno atĩ andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda na mĩgũnda mĩnene matikoragwo makĩmenya atĩ nĩ biacara makoragwo magĩka ta ĩrĩa ĩngĩ yothe. Tondũ no ũkore mũndũ no ũkona mirioni ciaku 5 ũthiĩ ũamue kũgũra mũgũnda Rumuruti, nake mũndũ ũngĩ mirioni ciake 5 ĩ athiĩ amue kwambĩrĩria biacara harĩa Gĩkomba. Na andũ aya erĩ othe nĩ maigi, othe nĩ monjorithia mbeca ciao. Nĩma. Ũyũ amua gũthiĩ Gĩkomba, ũyũ amua gũthiĩ kĩ, kũigĩrĩra mũgũnda-inĩ, gwĩka land banking. No andũ acio erĩ Erĩ after baada ya after mĩaka 10 mangĩrehe maratathi metha-inĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga ũrĩa athire akĩigĩrĩria mũgũnda arĩ mbere makĩria, arĩ mbere makĩria. Nĩguo. Okay. Na rĩu no wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria njĩra iria nĩ njũĩ kwĩna njĩra cigana ũna iria tũngĩhota gũkorwo tũkĩhithia mbeca citũ thĩinĩ wa ng'ũndũ. Hihi ũgĩtũtarĩrie mwene ndamenya kwĩna ũhoro wĩgiĩ diversify your land portfolio, maũndũ ta macio, ũkorwo ũgĩtũtarĩria wega. Theci twauga ku diversify land portfolio, Yes. tugaga do not carry all your eggs in one basket. Ndũgakue matumbĩ mothe maku na gĩkabu kĩmwe. Ũkoraga mũndũ ena mũgũnda wake ĩka ĩmwe wĩ Kahawa West na wothe ũrĩ title deed-inĩ ĩmwe. Bei ĩrĩa arendia mũgũnda ũrĩa wake, bei ĩgathiĩ igũrũ mũno na maybe economy gũkaga mũndũ wa kũgũra bei ĩyo ũguo. Nĩho harĩ kĩrathi gitũ tũkoragwo tũgĩthomithia atĩ rĩmwe no ũkorwo na mũgũnda mũnene ũgayanie maita matatũ. Wagayania maita matatũ ĩ, at least no diversify. To koguo kaũndũ kangiumĩra ĩ, mwana waku nĩ arwaraga kana wendaga gũtwara kairĩtu ka your grandson nĩ wendaga gũgatwara cukuru, ũnyitaga o kapati kamwe ũkendia. Na ũgũkendia kĩ ũtarĩ na ihenya. Mũgũnda rĩrĩa wendia ũtarĩ na ihenya ĩ, ĩyo nĩ ĩteithagia biacara ya land banking, tondũ ũngĩ panic wambĩrĩrie kwendia mũgũnda waku atĩ kwĩna mũndũ arwarĩte kana kĩ, onao broker ĩ, mamba bei ĩyo ũgũkora kĩ makũgũra ta rũhiũ rũtuĩku. Nĩ ma. Okay. Hena ũhoro wĩgiĩ securing ownership. Oh, securing ownership ũkoraga kũrĩ andũ mena mĩgũnda na mĩgũnda yao mena kĩ, mena allotment letter. Matiramenya ũrĩa mũgũnda ti wao. Then kaũndũ gakahanĩka ta thaa ici tokorwo nĩ Kangundo Road nĩ ĩranenehio. Kangundo Road na mũgũnda waku wĩ Kangundo Road na wĩna allotment letter. We wagĩa allotment letter handũ wa ũthiĩ kũmĩregister ĩtuĩke title ĩ, we wamuya gũthiĩ gwaka ground-inĩ. Koguo the gũsecure wĩna mũgũnda nĩgetha ũhote gwĩka land banking, nĩgetha ũhote gwĩka biacara ĩno ya kuonjorithia tĩri-inĩ, nĩgetha mbeca baada ya mĩaka fulani bei mbeca yongerereke, nĩgetha mbeca ciaku no wonjorithie mirioni 1 after mirioni mĩaka 5 ĩ cigatuĩka mirioni 15. Ũkona ona mĩaka ona mwenzako ũrĩa arĩ na biacara ekĩrire handũ biacara ya mirioni 1 ĩ, mĩaka ĩyo yothe wĩra ũrĩa arutĩte kũrĩha aruti a wĩra na kũrĩha tax na kũrĩha kĩndũ gĩothe ndarĩ na mirioni icio 15 mĩaka ĩyo kĩ 10 ĩgĩthira. Koguo nĩguo tũrauga securing ownership. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na wĩna allotment letter, nĩ time ũthiĩ wone surveyor waku mu process allotment letter nĩgetha ĩtuĩke kĩ, ĩtuĩke title, tondũ icio ti legal documents cia mũgũnda. Kana share certificate. Nĩguo. Tondũ nĩ twĩragwo mũgũnda nĩ title. Mũgũnda nĩ title, ti share certificate kana allotment letter. Okay. Kwĩna andũ maratwĩrorera na andũ mena mũgũnda. No ũgakora mũgũnda ũcio rĩ nĩ gwatigĩtwo mũgambo. Mũgũnda ũyũ ndũkanendio. Hau hana kinya rĩ hathiaga atĩa? Nĩkĩo tũkoragwo na kĩrathi kĩmwe ndeto ĩyo wauga nĩ kaũndũ kara to affect mũno. Ũgakora atĩ kwĩna mũgambo mũgũnda ndũkanendio. Ũgakora tũranyitĩrĩra mũgũnda mũno no tũtiramenya atĩ mũgũnda ũrĩa ta ici mũthee wakwa ĩ aheirwo mũgũnda nĩ guka. Aheo mũgũnda ĩ nĩho ahotire kwambĩrĩria maũndũ make. Na niĩ mũthee wakwa ĩ aheire survey. Ndaheire kĩ? Ndaheire mũgũnda. Koguo ũgakora nĩkĩo tũrageria gũthomithia andũ rĩmwe mentality kana meciria macio atĩ tũtikanendie mũgũnda, tũtikanendie mũgũnda nĩ kaũndũ karatũcokia na thutha mũno. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ kũrĩ handũ maica-inĩ make mũgũnda ũyũ wake angĩendia kapati kamwe aige mbeca, aige ngũkũ kana arĩithie ngũrwe kana arĩithie mbũri, na nĩ ũkuona nĩ akũhota gũkĩra. Kũrĩ rĩmwe ũkoraga mũthee ena mũgũnda mũnene rĩrĩa arĩ na hinya ĩ handũ agae kapati kamwe atware ciana university na cukuru cithiĩ na mbere ĩ, akanyitĩrĩra kĩ kamũgambo karĩa kawĩrĩrwo kĩ tũtikanendie kĩ tũtikanendie mũgũnda, na mũgũnda ũcio ũendapaga ũngĩbuata waga kwendio either na nĩ ũkoraga mũthee nginya nĩ arwarire no tondũ kwĩna mũgambo ũrĩa tũndĩrenda endie mũgũnda ĩ na gũtirĩ na cash, koguo ũgakora matirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, koguo ũgakora arĩa matigirwo mũgũnda ĩ magũkua tondũ matingĩendia kĩ matingĩendia mũgũnda. Ndirauga ũngĩkorwo mũndũ ena ũhoti ĩ ndirauga endie mũgũnda wake, no ndirauga kũrĩ andũ makinyaga handũ gũtirĩ na ũhoti Handũ tũ diversify tumenye ĩno land banking nĩ biacara ta ĩrĩa ĩngĩ, nĩho mũndũ akoragwo diversified, ũkendia part ĩmwe nĩgetha kĩ ũkeyũkĩria, ũgathomithia ciana, ũgathiĩ thibitarĩ, tondũ mĩgũnda ĩyo ĩendapaga mũndũ arĩa ene mĩgũnda makuaga, ciana ciao ciatigĩrwo ĩ cigakorwo na kĩ citia mũthee ndamathomithirie marĩkia cukuru. Na nĩ tũrona andũ aingĩ mũno makĩrĩkia cukuru ĩ, kũrĩ andũ mararĩkia cukuru na nĩ marabatara after kothi, nĩ arabatara kwambĩrĩria biacara. Koguo ndendirie mũgũnda wake athomithie ciana ciake. Ciana ciake iria citigana mũgũnda wake cikendia ta rũhiũ rũtuĩko na matika kĩ makaheo 100,000, magathiĩ gwa cibũ makandĩka marũa, makerwo rehei nyitai 100,000, na nĩ mũgũnda tũraria ũhoro wa mirioni over 15. Koguo nĩkĩo biacara ĩrĩ ũguo. Tũkĩruta wĩra wa wabici nĩho ndonire nĩ wega tũkorwo tũgĩthomithia andũ makorwo maki ma nĩgetha ta thaa ici gũtamũka macio mata atĩ tũtikanendie mũgũnda ĩ, tũkorwo tũkĩmenya ciana ciaku ũcitigagĩra mũgũnda nĩgetha ciĩteithie. Wanyita, ciĩteithie. No nĩ thaa ici hau nĩ hakuhĩ ikoragwo na challenge harĩ mbia, harĩ mũndũ arĩrarĩithia mbũri 100 ĩ, gũtiagaga ĩmwe yũraga kana ĩkaraũra ndigana. Kũrĩ andũ mendagia mũgũnda mageka atĩa, magatũmĩra mbeca ũru, no ũmwe kana mbũri ĩrĩa ĩmwe kana igĩrĩ ciũraga citibataire kũrehe mũgambo atĩ tũtikanendie kĩ, tũtikanendie mũgũnda, tondũ mũgũnda ũrĩa ũendapaga kwendio ta rũhiũ rũtweku. Nĩma gũtirĩ ona ĩmwe ta gũtiagaga ĩmwe kũrora ndigana, gũtiagaga ĩmwe ĩrĩa ĩrwara ndigana. Okay, hihi kũringana na watho, watho nĩ hihi ũngĩgekora thĩinĩ wa situation ta ĩyo, kũrĩ ũrĩa ũngĩhota gũthitanga kana ũthiĩ igoti-inĩ na wĩtĩkĩrio kwendia mũgũnda ta ũcio? Mũgũnda wa ancestral land na nĩ kugĩtwo ndũkanendio, ũmenye kũrĩ watho na nĩ kũrĩ tamaduni citũ. Kĩ wathiĩ watho nĩ ũkũhota kũgaya mũgũnda ũcio na ũhote kũgania, no at the end umenye kĩ we are still social to we are social beings. Na mũgũnda ũngĩkorwo nĩ kwerĩtwo ndũkanendio ĩ, nĩ wega kĩ tufuate tamaduni citũ. Okay. Kĩ watho mũgũnda nĩ ũkũhota kũgaya na nĩ ũkũhota kwendia na nginya title nĩ cikuma na kĩndũ gĩothe, wanyita. No ũngĩkorwo mwerĩtwo mũtikanendie ĩ, thaa ici importance ya irathi citũ cia land surveying civic education class nĩ kũhota jamii ĩkorwo ĩkĩmenya mĩgũnda yarĩ kĩ, ndĩarĩ ikare hau forever, yarĩ kĩ, yarĩ ĩtũteithie. Na kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga handũ nĩ ũkona nĩ kaba andũ acio mangĩendirie mũgũnda ũcio nĩ mangĩeteithirie handũ ha gũikara naguo, handũ ha gũikara naguo. No niĩ ndiroka kuga atĩ ũngĩkorwo wĩna ũhoti na nĩ mwĩka biacara kega na nĩ mũrahota, nĩ ũrahota gũthomithia ciana ciaku, wĩna tũbeca ũigĩrĩte ũronjorithia ka biacara, kana ũngĩhota mũrimũ wa gũka nĩ ũkũhota gwĩthondeka ĩ, ikara na mũgũnda waku. Ndwanyita? Koguo ti atĩ njũkĩte kuga andũ mendie mĩgũnda. Okay. Na no twende kũmenya hihi hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda, tondũ kũrĩ andũ magayaga tu na kanua, no wega wambe ũtũtarĩrie hihi njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkorwo atĩ nĩ ndatigĩra ũyũ haha na ũyũ, hau thiaga atĩa? Akorwo kũrĩ kĩndũ gĩtũmaga andũ aingĩ maiywo mbeca, na ũngĩbuata nginya harĩ andũ 10 managũra mũgũnda, ana makoragwo makiuga nĩ makonirwo nĩ gũthiĩ ground ũkona beacon kana mũhaka, ũgeciria mũgũnda nĩ mũgae. Kuona beacon ground kana mũhaka ti kũmaanisha mũgũnda nĩ mũgae. Mũgũnda ũgayagwo kĩ karatathi-inĩ. Na ũngĩkorwo nĩ mũgũnda wa gũtigĩrwo na maybe mũthee wanyu mũtigĩire atarĩ muoyo ĩ, no nginya gĩkuũ kĩngĩthitangwo. Gĩkuũ gĩathitangwo ĩ, igoti-inĩ mũthiĩ muge ũrĩa mũkũgayana mũgũnda, akorwo mũkũgayana equal parts kana ũrĩa mũkũgaya, nĩgetha kĩ, nĩgetha marũa macio kĩ mabuatĩrĩre wega. Na akorwo nĩ mũgũnda wa ĩno tũrendia tũragũra mĩgũnda maguta, no nginya tũngĩmenya mũgũnda mbere ya ũgũrĩte nĩ ũgũbatara surveyor waku athiĩ agũconfirmĩre maũndũ ta matano, mũgũnda title na karatathi kaici in the right location, mũgũnda kana nĩ mũgae. Mũgũnda tuga kĩ kũgaywo ti kuona kĩ mũhaka kana beacon. Na kũrĩ angĩ magayaga hatarĩ na will, ũgakora no ciugo cia kanua cika. Hau naho hathiaga atĩa? Okay, rĩrĩa mũndũ mwene mũgũnda akua kana ahĩtũka ĩ, kũrĩ njĩra ithatũ cia kũgaya mũgũnda wake. Kũrĩ mũndũ akoragwo atigĩte will. Andĩkĩtigĩte will ĩ, will ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkarejistwo igoti-inĩ nĩgetha kĩ wendi wa wake twĩtaga mwendanĩire. Mwendanĩire. Mwendanĩire, wendi wa mwendanĩire igoti nĩ kĩ nĩ rĩendaga ũbuatwo mũno. Kũrĩ mũgũnda mwene ndakoragwo andĩkĩte will, thaa ici nĩho thaa ici magĩthiaga akorio mwĩna ciana cigana, ciana ciothe cikahota kũgaĩrwo. Na kũrĩ mũgũnda ũkoraga ndwarĩ na title. Ũngĩkorwo ndwarĩ na title ĩramaanisha mwene mũgũnda mũgũnda ndwarĩ wake. Koguo gũgũbuatwo kuma mũgũnda watigĩte ha, watigĩtwo ha. Koguo mũndũ no mũkorwo mũthee waku mũkoretwo mũgũnda-inĩ nake ground mĩaka 20 mĩaka 40 no mũgũnda ndaregistered ũrĩ wake. Koguo thaa ici gũgũbuatwo registration yakinyĩte kĩ, tũgũthiĩ kwa lands tũkore maratathi makinyĩte ha. Kũrĩ maratathi mangĩ makoragwo matigĩtie ta mĩgũnda ĩtagwo ya adjudication, ĩtigĩtwo o kũrĩhĩrwo title yume. Thaa ici title ĩkuma kĩ yahota kuma na andũ arĩa kĩ andũ arĩa marĩ ground. Nĩguo. Na thikũ ici ũrakora family nyingĩ ihĩtanĩtie, andũ matiraranĩria, brothers maciaranĩirwo kuma nda ĩmwe matingĩaranĩria. Gĩtũmi nĩ kĩ? Kwagĩire mũgũnda warehire mbara yarĩ nene mũno. So hihi no ũtũteithĩrĩrie kuona ũgĩkoretwo ũndũ-inĩ ũyũ, ũrĩa mũciari abatiĩ gũkorwo agĩka, mũciari ũratwĩrorera gũtigĩrĩra atĩ ciana ciake itigakinya handũ ituĩke nĩ ciarũa nĩ ũndũ wa mũgũnda atigire. Koguo nĩho tũkiugaga kũrĩ estate management tools. Rĩrĩa mũciari arĩ muoyo nĩ agayanagia mũgũnda, nĩ onaga ciana ciake tiwe, ciana ciake tiwe agaciciarĩte na nĩ aracimenya, nĩ onaga gũkũ mũgũnda wakwa wahota gũgakorwo na thĩna na nĩkĩ nĩ ngũgayania ndĩ muoyo, nĩgetha agatiga agayania hoyu hoyu akamagayania marĩ muoyo na akamera kĩ maikare na thayũ. Ĩyo nĩ estate management tool number 1. Estate management number 2 nĩ kwandĩka will. Nĩ tũgeragia gũthomithia andũ mandĩke will mũno, no rũthiomi rwitũ andũ makoragwo metĩkĩtie mandĩka will nĩ gũthema marathema gĩkuũ, nĩ gũthetha marathetha gĩkuũ. No nĩkĩo tũgeragia kũrũa na maũndũ marĩa tũkũrũa na kũrĩ wĩtĩkio tũkoragwo twĩtĩkĩtie na nĩ ũtũcokagia na thutha mũno. Kwandĩka will ĩkoragwo ĩrĩ important mũno nĩgetha ciana ciaku cikamenyekana wendi waku rĩrĩa ũkahĩtũka ũkabuatwo. Then kũrĩ indo twĩtaga trust. Na twauga trust ndĩrauga ĩrĩa ya Njenga Karume ĩrĩa ya trust. Trust nĩ ĩkoragwo no ũkorwo na ciana marĩ na special need kana matarĩ na ũhoti. Ciana ciaku wacirora ũkona ũyũ mwana ndarĩ na ũhoti, ndarĩ na ũhoti wa gũka manage estate ciakwa kana ũtonga wakwa. Koguo mũndũ nĩho thaa ici the mwene mũgũnda etagwo settler. Ali settler nĩ athiaga agakora trustee. Akora trust makandĩkanĩra document legal nĩgetha trustee ĩkoragwo ĩkĩmanage estate on behalf ya beneficiary. Koguo mũciari nĩ amenyaga niĩ ndĩna ũtonga mũingĩ mũno, ngathiĩ kĩ ngathiĩ mwenyewe ngaruta ũtonga wothe harĩ rĩtwa rĩakwa ũkaheo kĩ trust fund. Trust fund wĩra wake nĩ kũmanage on behalf yake ya ciana ciaku. No ũkorwo ũkĩmenya ndĩna ciana ciakwa mena kawathe kena kawathe kana ciana ciakwa nĩ nini mũno, nĩ nini mũno, nĩ nini mũno kĩmĩaka, na nĩ ndĩramenya by the time marĩkie makinya mĩaka 18 nĩ yahota kũma take time nĩho citwaragĩrwo trust fund. Ĩyo nĩ njĩra ya kana ya kũmanage kĩ ya kũmanage ya kũmanage ya kũmanage ya kũmanage kĩ ya kũmanage. Alafu kũrĩ njĩra ĩngĩ ya ũkoraga mũciari toko ena plot kadhaa, ena biashara, ena indo citangĩgaĩka. Ũgakora mũciari arĩ wa na ciana arĩ na biashara ya plot town ĩrĩa plot ndĩngĩgayanĩka maita manana. Koguo nĩho thaa ici nĩ gũbomagwo company, ciabomwo company akauga indo ciakwa ciothe mũthenya ũrĩa ngefta cikaform company. Na company ĩyo ũguo ĩ nĩ ngahe mũndũ kĩ percentage tondũ ndĩna biashara already cirathiĩ na mbere na ndĩna nyũmba cirarehe rent kana ndĩna biashara ciakwa ĩ ngauga we Nyambura ngũkũhe 10%, we Ngũkũhe kĩ 30% nĩgetha kĩ ciana rĩrĩa kefta ci bado cigathima indo ciake matikambĩrĩria atĩ tondũ nyũmba ĩngĩtinangio we ũthiĩ na ground floor na thiĩ first floor, na we ũthiĩ na title ya mũgũnda gũgũthiĩ atĩa. All right, thank you so much. Ngwĩciria hau nĩ watũcokeria wega tondũ icio nĩ mbarĩ iria ikoretwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tucoke ũhoro wĩgiĩ kuonjorithia, tondũ watwĩra he bata mũno gũkorwo tũkĩonjorithia mbeca citũ thĩinĩ wa mũgũnda. No haha hihi hena mũndũ wĩna mirioni ciake ta 5 ararigwo ai ngũthiĩ gũciĩkomithia harĩa mũgũnda-inĩ handũ ha kũingĩra kũndũ ta Gĩkomba njige biacara yakwa handũ nguona mbeca cia naihenya, hihi nakona maybe biacara ta ĩrĩ njegega mũno makĩria ta ĩgũcokia naihenya gũkĩra mũgũnda-inĩ. Okay, thaa ici ũranjĩra in compare investment ya kũ-invest mũgũnda alafu na kũ-invest on biacara ĩrĩa ĩngĩ. Ndingĩũka njuge atĩ kũ-invest mũgũnda nĩkuo everything, no tũraheana an example atĩ mũndũ nĩwe emenyaga, nĩkĩo wendaga ũthiĩ kũrĩ consultant akũmenye. Kũrĩ mũndũ nĩ mwarimũ kana nĩ nurse, kũrĩ kawĩra areka, koguo akona nditiga wĩra kana tuge nĩ tawe wĩ haha ũguo ũkamua nditiga wĩra wakwa thiĩ biacara Gĩkomba tondũ wanyitithanĩria cierĩ ciahota gũkũrĩa. Koguo nĩkĩo mũndũ ta ũcio tũmũ-advisaga atĩrĩrĩ, thiĩ wone consultant wa mũgũnda akwethere kĩ, agwethere harĩa kĩ, harĩa ũkũnjorithia a strategic location, na tũmenye kũrĩ mũgũnda ĩrakona menopause. Menopause ũguo nĩ kuga atĩa? Menopause nĩ atĩ mũgũnda nĩwongererekeire bei, wongererekeire bei no thaa ici ũkinyĩte kĩ, ũkinyĩte ta mũtũngi waihũra maĩ. Mũtũngi ũngĩihũra maĩ nĩ wamenya ona ũngĩwongerera maĩ atĩa nĩ ũihũrĩte maĩ. Koguo kũrĩ mũgũnda ĩrakorwo ĩkinyĩte atĩ bei ĩrĩa ĩrendio thaa ici ũguo ona wagũra nginya mĩaka 5 kana kĩ, bei ĩgakorwo yongererekete ona 200,000 kana 300. Koguo nĩho thaa ici mũndũ ona aroraga upcoming estate, ũgathiĩ ũgaset mirioni ciaku 5 hau ũguo, na nĩho tũra compare ũngĩcagũra location strategic. Wĩna mirioni 5 ũthiĩ kũndũ ta Rumuruti kana Matu. Icio nĩ Rumuruti nĩkuo county government ya Laikipia ĩrĩ, Matu nĩkuo county government ya Kitui ĩrĩ. Ũngĩthiĩ in such locations na mirioni icio 5 na mwenzaku athiĩ mirioni ciake Gĩkomba ũgakorwo wĩ mbere tondũ athiĩ Gĩkomba na mirioni ciake 5 akwamba gwĩtio goodwill nigetha biacara ĩrĩa ĩngĩ yume ĩngĩ ingĩre no nginya tũrĩhe goodwill. Then kũrĩ rent arĩrĩhaga, then kũrĩ no nginya andĩke andũ wĩra, ĩndũ kuona cirauma from just from the main investment tondũ biacara ndĩkinyĩte. Then akorwo nĩ mbĩra aragĩra no nginya ambe take time ya kũran kũmenya kũrĩa mbĩra cigĩragwo tondũ akũgũra rita rĩa mbere enderio bei ĩrĩ igũrũ. By the time arathiĩ na flow ĩyo ũguo ukima compare na mũndũ ũrĩa athire in the strategic location ĩrĩa surveyor waku akonfirmĩte kĩndũ gĩothe kĩrĩ salamai, ũngĩmera maige mathabu haha ũguo, maige mathabu thĩ, ũgũkora then biacara cia Gĩkomba nĩ ciaffectagwo na kĩndũ gĩtagwo time limit. Ta icio ũkoraga biacara kũrĩ biacara kũrĩ hĩndĩ iratũ cirarĩ nĩcio mũndũ ũra importaga iratũ nĩcio cirarĩ cirathondeka cirarĩ igũrũ, competitors aku othe makamenya ũguo, maingĩra biacara ĩyo ũguo ũkambĩrĩria kũ import magoti. So by the time ũra diversify kana gũcenjia ĩtagwo market dynamics, mũndũ ũrĩa wa Gĩkomba by the time endie kĩndũ mĩeri 6 kĩu gĩthiĩ na mbere ambĩrĩrie kĩngĩ kĩngĩ ambĩrĩria no nginya angĩamba kũmenya marima marĩa marutagwo, na ũrĩa wa land banking athire mũgũnda akĩgũra na akĩoya title. Haya, tũhũmũke oro hanini. Mr Edward mwĩroreri wa Kameme TV, ndahoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũteithĩka ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩonjorithia thĩinĩ wa ng'ũndũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini, tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Our future light on the African sky. Yeah. In all the kingdoms fall, our right on the African sky. Greetings, Nairobi, this is the inviting one and all with K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV tuthiĩte wega ta wega tũkĩaria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ wũigithia wa ng'ũndũ, tũgĩtongorio nĩ Mr Edward ũrĩa ũhĩgĩrĩire mũno mũno makĩria. No kamũira tũcokete thĩinĩ wa ndereti itũ njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ mũcere ũrĩa wĩhotanĩire wa Jamii Mwea Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, mũcere wĩna mũcamo mũthaka mũno na mũnungi wega, na nĩũrakĩmenya nĩtwagĩthiĩ ihinda rĩa festive season. Ũguo nĩ kuga rĩu kuma hĩndĩ ĩno gũthiĩ ũguo, nĩ tũrabatara mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere mũthaka, mũcere ũtagũkorwo ũgĩtukana, you know, mũcere ũraruga gakauma kamwe kamwe. Na tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, hena mũndũ tũgũkorwo tũgĩtuga na mũcere, no no nginya wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa. Na ũmũthĩ ndĩna kĩũria kĩrĩa ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjokeria, na we mũhotani nĩwe ũgũkorwo ũkĩinũka na mũcere mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũroria nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga ũkĩhũthĩra mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Kĩũria gitũ nĩgetha wĩhotanĩre mũcere nĩ mũthemba ũrĩkũ wa gĩkĩro, nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga ũkĩhũthĩra mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Na kĩũria gĩaku ũgũkorwo ũgĩtũtũmĩra kũrĩ namba ĩyo ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku 0791 084 724. Namba ito ni 0791 084 724. Tucokerere he thĩinĩ wa ndereti itũ Mr Edward. Ndona andũ makĩnja no maragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera andũ aingĩ mũno mũno makĩria. Na rĩu nĩngwenda ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ smart banking, land banking. Tũmenye ũguo nĩ kuga atĩa. Okay, nĩ tũkoragwo na njĩra tofauti tofauti Ya mũndũ arenda kuonjorithia land harĩ land banking. So one thing, mũndũ arenda kuonjorithia land banking nĩ ahotaga gũthiĩ kũrĩ surveyor wake, alafu surveyor wake nĩ akũhota kũmwĩra upcoming projects. Ta thaa ici kũrĩ kĩndũ gĩtaga kĩretwo Northern Corridor, kũrĩ kũndũ kwĩna Eastern Bypass nĩ ĩra expandwo. Nĩ ĩra expandwo, so area iria nĩcio best cia land banking, tondũ land banking ĩkoragwo ũthiĩ ũgũre mũgũnda handũ andũ matakĩ mata maitho mao matangĩenda. Wagũra rĩrĩa maitho mao matangĩenda ĩ, bypass yoka yakwo kana kwa develop ĩ, difference ya bei ĩrĩa wagũrĩte na ĩrĩa wendia ĩ, ũkona ona akorwo nĩ after mĩaka 10, ũngĩkorwo wakĩgũrĩte plot mirioni 2, ũmĩendie mirioni 23, ona after mĩaka ĩyo mĩaka 10, onakorwo nĩ waruta wĩra ĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩaruta kĩ ũkũhe mirioni icio 20. Nĩguo, oh. Ĩyo nĩ strategy ĩmwe ya land banking. Another strategy ya land banking ĩkoragwo rĩmwe nĩ tũrakorwo na twakĩte mĩgũnda itũ ĩ, alafu tũtirathiĩ na ũrĩa maũndũ maendeleo marathiĩ. Ta nĩ ũthiaga Eastleigh ũgakora nginya kana Githurai ũgakora mũndũ kũrĩ handũ ararĩithia mbũri. Koguo tondũ mũgũnda ũcio agũrĩte 1990, no ararĩithia mbũri harĩa ũguo, no ndaramenya atĩ developer nĩ mokire makĩgũra mĩgũnda na magĩaka manyũmba manene mũno. Koguo nĩkĩo tũgeragia gũthomithia mũndũ ũrĩa ũguo ĩ, tondũ bata wa mĩgũnda ĩ nĩ tũ secure future yake. Nĩma. Koguo nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũguo no mbũri ararĩithia na mũgũnda wake ĩ, no endie plot ĩyo ũguo, endie plot ĩyo yake ĩ, aume hau Githurai kana aume hau Kahawa West, athiĩ handũ hangĩ, akorwo nĩ Murang'a kana nĩ Machakos, agũre mũgũnda mũnene biũ ahote kũrĩithia mbũri ciake, na nĩ ũkuona kĩ bado maica make no magũthiĩ na mbere. Rĩmwe nĩ tũrakorwo na kaũndũ kau ga kũnyitĩrĩra kau kaku ũrakorwo ũnyitĩrĩire mũgũnda ĩ, na ndũramenya maybe harĩ Eastleigh developer nĩ mokire makĩgũra mĩgũnda all area. Nĩ tũranyita kuma gwaku ti raithi, no rĩmwe ũngĩrora value ĩrĩa ũraria ũhoro wayo ĩ, sometimes it is worth. Okay. Ah. Na he kaũndũ wakorwo ũkĩhutĩrĩria, na kaingĩ ũgakora maybe nĩ wathiĩ nĩ wonjorithia, nĩ wona he bata ngorwo ngĩgũra mũgũnda ũyũ nyonjorithie haha, no hagakinya ihinda ũgeciria no wendie mũgũnda ũcio, na kaingĩ ũkaigua andũ makiuga moritũ marĩa mahetũkagĩra kuona mũgũri hagakinya handũ uge nĩ ũkwendia. Hihi ũgwĩciria nĩ ha andũ mahĩtagia, nĩ makinya marĩkũ matahũthagĩra gũtigĩrĩra atĩ matinathĩnĩka kuona mũgũri wa mũgũnda ta ũcio? Okay, tumenye Kenya economy rimwe ndĩrakwĩra ĩrĩ best, na wambĩrĩria kwendia kĩndũ over 1 million, ũmenye ti mũndũ wothe kĩ ona tũngĩrora statistics cia bengi, andũ arĩa mena mirioni ĩyo mũgũnda nĩ anini mũno. Koguo kĩrĩa challenge ĩrĩa ĩrako harĩ maũndũ ma land banking nĩ mentality ĩyo ya gũthiĩ kũgũra prime plot. Ũkerwo atĩ plot nĩ maguta maguta, ĩyo advertisement, plot maguta maguta, ũgathiĩ wagũra plot maguta maguta, ũgathiĩ ũkaigĩra mirioni ciaku 2, alafu waigĩra ũtonga waku wothe. Baada after mĩeri 6 kana mwaka ũmwe ĩ, nĩ tugire do not carry all your eggs in one, one basket. basket. After mĩeri 6 ũgakora ĩ gũtirĩ, ndirĩ na ũhoti na no batare mbeca. Nĩho thaa ici ũkwambĩrĩria kĩ kwendia plot ĩyo yaku ya mirioni 2, ũrageria kũmĩendia 2.5, ndũmĩhete time. Nĩkĩo tũra advice andũ land maũndũ ma kĩ ma land banking ũguo wauga nĩ ũritũ kwendia mũgũnda. Ta thaa ici kũrĩ madam tũrarĩ nake Juja, na aragũrire plot ithatũ. Agũra plot ithatũ, araugire ndarenda gũkua matumbĩ mothe na gĩkabu kĩmwe. Koguo agũra ithatũ, arauga ici plot tondũ ti hĩndĩ yothe ngakorwo na hinya ĩ, ici ithatũ ngũgũra ithatũ, ngendie ĩmwe, njake ĩmwe, na ĩngĩ ya gatatũ ĩ ndingĩkagĩa thĩna biũ nĩ ngahota kũmĩendia. Tondũ akorwo nĩ ũrendia plot na nĩ ũreka biacara ya land banking, no nginya ũngĩmenya time, no nginya ũngĩthaka na time. Rĩrĩa waamua kũrĩ andũ arĩa makoragwo ma understandĩte wonjorithia wa mũgũnda, rĩrĩa endia plot ya ciake ũguo ciothe nĩ kũgũrwo cigũragwo, tondũ nĩ ambĩte kĩ nĩ ambĩte gũcinyita cikagĩa value. Koguo mathĩna ma land banking nĩ Members makaga kũmenya mũgũnda ũrĩa ndũgĩte value ya kũigana. Koguo wera wakora mũgũnda nĩ already nĩ mũgayanie, werwo plot kĩ maguta maguta, waigĩra milioni ciaku, after mĩeri 3 mwana waku nĩ arwara, nĩ ũrenda kwendia. Ndũkora ĩyo nĩ mĩeri 3. Nĩguo turauga tura advise andũ smart investment decisions cia land banking, magathiĩ ũkagũra handũ kĩ land banking yenyewe ĩkoragwo kũgũra handũ hata developed. Ndwanyita ĩyo nĩ land banking. Koguo ĩyo yao nĩ tofauti na topic ya ũmũthĩ. Ũngĩigua mũndũ arauga ndĩragũrire mũgũnda na nĩ ũritũ mũno kwendia, ndarĩ part yake ya land banking. Nwanyita ndarĩ strategic enough ya kũhota kũgũra mũgũnda in the right location, harĩa value ĩronekana potential kũringana na ũrĩa neighbor mahiana, ũrĩa barabara cigana. Kũrĩ handũ ũgũraga plot alafu plot yaku ĩgakorwo ĩnyitĩte 30 meter road. Koguo nĩ amenya 30 meter road area barabara no ĩka develop mũthenya ũmwe. Ndwanyita nĩkĩo rĩmwe mũndũ before agũrĩte survey wendaga consultancy, wothiaga tu a consultancy nĩgetha kĩ ũkahota kwĩrwo 1 2 or 3 things. All right. Nĩ nguonete he kaũndũ ũkũhutĩirie andũ magũbatara gũkorwo makĩnyita mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mwĩcirĩrie wa mũndũ wĩna mũgũnda kana na gĩthũngũ tũngiuga changing mindset about land ownership. Ũguo nĩ kuga atĩa? About land ownership nĩho tugire ũhoro rĩmwe nĩ tũkoragwo tũnyitĩire mĩgũnda itũ mũno na tũgakorwo na meciria na kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie ambayo ĩtũcokagia thutha mũno. Thutha mũno. Nĩho twaririe ũhoro wa mũndũ nĩ akoragwo na mũgũnda wake ũrĩ rĩrĩa ta thaa ici ĩyo ya mbere ĩrĩa twauga atĩ ũgakora mũthee tondũ nĩ mbũri ciake arĩithagia Gĩthũrai, arĩ handũ Gĩthũrai na ndararikana Gĩthũrai ya 2025 ti Gĩthũrai ya kĩ ya 2005. Ndwanyita ya 2005 yarĩ kĩ yarĩ mĩgũnda. Developer nĩ mokire makĩgũra mĩgũnda, marakwĩra plot yaku wendie 50 million na thaa ici no bado no ũrarega tondũ harĩa nĩho hake. Koguo ũgakora wera mũndũ atĩ ume Gĩthũrai na aikarĩte harĩa Gĩthũrai na nĩakĩte arauga nĩ njakĩte, but ũkona konia wĩtĩkio ũcio atĩ no nginya ndingĩkorwo ndĩ harĩa ndĩ nĩ ĩrarehe kĩ nĩ ĩrarehe thĩna. Wĩtĩkio wa kerĩ nĩ ũgakora mũndũ ena mũgũnda kaĩka kamwe karĩ Kahawa West kana karĩ o Gĩkambura kana kũrĩa karĩ, ũgakora mũndũ kĩ nĩ anyitĩire DD ndingĩendia kwendia mũgũnda, na ũgakora akabocwo kĩ akabocwo kwendia mũgũnda kĩ at a very throwaway price. Nĩho tũrageria meciria mũndũ agacenjia, ũgakorwo ũkĩmenya mũgũnda ũyũ nĩ security na mũgũnda kĩ nĩ wa thirikari. Mũgũnda nĩ wa thirikari tondũ mũgũnda nĩ wagwo nĩ thirikari harĩ nyamũ ĩtagwo compulsory acquisition. Kũngĩthiĩ atĩa woywo nĩ thirikari? Thirikari ĩyo mũgũnda wĩna title ũcio wĩna title mũgũnda waku, in case nĩ ĩraigua kũ justify nĩ ĩrenda gũtũmĩra mũgũnda ũcio for public use, either gwaka barabara, thibitarĩ kana kwĩna minerals cionekana mũgũnda waku, nĩ yũkaga ĩkoya mũgũnda waku. Na yoya mũgũnda waku nao nĩ gũkĩrĩ sheria, no nginya ĩngĩamba gũkũ gazette, Kenyan Gazette, no nginya ĩngĩũka valuation, no nginya ĩngĩkũhe time akorwo ndũrenda kwendia mũgũnda mũthiĩ mũikare thĩ, no ũngĩkorwo nĩ barabara ta thaa ici Thika Road, nĩ tũramenya Thika Road ti ũguo yaiganaga, ti ũguo yaiganaga, nĩ kũnene yaneneheirio. Thaa ici nĩgetha yaramio no nginya thirikari yoe mũgũnda ũcio ũguo. Nĩkĩo tũrauga mũgũnda ũrĩa ũmenye nĩ waku, no mũgũnda nĩ kĩ thirikari no yũke woe. Koguo tweciria mũndũ tũngĩgĩa meciria macio nĩgetha ũkamenya mũgũnda nĩ wa kĩ nĩ wa gwĩteithia, no ti wa kũnyitĩra atĩ mũgũnda ũyũ tũtikendia tũtikendia tũtikendia. Ndokire haha mwaka wa 19 kĩ haha ndingiuma, haha ndingiuma, ona nĩ kaba ona nĩ kaba ngoro kĩ, tondũ mentality icio nĩ cirathiĩ na mbere. Ũgakora mũthuri ndanathomithia ciana ciake, ciathiĩ college ndanaciambĩrĩria biacara, ndanathiĩ thibitarĩ gwĩthondekithia wega, agakua. Aya after mũgũnda ũcio kĩ ũkendio kĩ ũgathiĩ ũgathiĩ ũguo, na ũgakora angĩ manyitĩire mĩgũnda ĩyo ũguo ona ndĩrĩ na title. Thaa ici guoka compulsory acquisition, compulsory acquisition nĩ ta thaa ici thirikari ĩrenda kũnenehia na ndũrĩ na title, mũmenye mbeca ciaku cikarĩo kĩ cikarĩo nĩ mbwerere tondũ mũgũnda ti waku na ndũngĩkĩrĩhwo mũgũnda ũtarĩ waku. Noguo kaũndũ ga bata mũno tondũ thaa ici Mr. Edward nĩ ũkoraga he itũra rĩtarĩ rĩakũra Na rĩrakũra nĩkĩ? Ũgakora ene mwene nyũmba ĩrĩa, mwene buroti ĩrĩa nĩ athuri mathiangĩrĩire tũmĩaka, no nĩ maregire, makwamire biũ na makiuga ĩno tũtingĩgũra. Matingĩendia mĩgũnda. I mean, ĩno tũtingĩendia ya koguo gagĩkora taũni ndĩrĩ yakũra yet, nĩ andũ makĩnyitĩrĩire mĩgũnda yao matangĩenda gũkorwo gũgĩkwo projects kana investments. In the kĩrathi kĩa Land Surveying Civic Education class, ũngĩkorwo mũthee maica make nĩ mega na aigua nĩ akwenda gũikara mũgũnda wake, tũtirenda kĩ, tũtiũkĩte kũmũhũra atigane na mũgũnda wake. Nĩwanyita? Kĩrĩa tũreka nĩ rĩmwe mũndũ nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo cost benefit analysis. Ũkona ta thaa ici Nyĩrĩ taũni kũrĩ handũ nyonaga andũ makĩte nyũmba na nĩ next na kanitha nene, ndikuga rĩtwa rĩake, na ũkona mũndũ nĩ akĩte nyũmba yake, no nyũmba ĩrĩa wageria kũrora na maitho ĩ, ũkona ĩno nyũmba yakirwo 1990 tondũ kĩ nginya ihiga rĩrĩ tũmahiga nĩ kanyũmba kanini, mabati nĩ marotete. Koguo thaa ici ta mũndũ ta ũcio nĩguo tũrageria kũmera ĩyo ngoro ya kũnyita mũgũnda ndũbataire kwendio, mũgũnda ndũbataire kwendio. Na mũgũnda warĩ kĩ, mũgũnda ũcio mũthee waku agĩgũtigĩra 1990 warĩ kĩ, kĩarĩ gĩthaka, no thaa ici twĩ 2020 2025. Koguo ũndũ ta ũcio nĩguo tũramwĩra atĩrĩ, no athiĩ no a improve security yake, endie mũgũnda kana agayanie, endie kapati karĩa gagĩkuhĩirie bara, atigwo na kũrĩa thutha, ĩ, nĩgetha gĩtuĩke kĩ kĩndũ kĩretwo diversification. No at all tũtirauga atĩ mũndũ akĩ mũndũ arehota na nĩ araigua nĩ athomithĩtie ciana ciake wega, tũtiũkĩte kũmwĩra endie mũgũnda wake at all. He kaũndũ ga bata mũno wakorwo wahutĩrĩria atĩ no mũgũnda nĩ wa thirikari, no ikinye handũ thirikari ĩcirie no ĩke project thĩinĩ wa mũgũnda waku. Hihi hena instance ĩngĩkorwo atĩ we ndũrenda gũkorwo ũkĩwendia, no thirikari nĩ ya insist haha nĩho tũrenda gwaka thibitarĩ, haha nĩho tũrenda gũkorwo tũgĩaka kĩwanja, you know, haha nĩho tũrenda gũkorwo tũgĩka project itũ. Ya nĩ gũkoragwo na instance ta icio ũguo, tondũ thaa ici ta twaheana example ta Thika Road ĩgĩakwo. Thika Road arĩa maramenya rĩrĩa yakirwo 2011 tiguo yaiganaga. Ndwanyita? Tiguo yaiganaga. Ta thaa ici barabara ya Thika Road nĩ expandĩtwo ĩgakinya all the way Marua, alafu ĩgathiĩ na mbere, nĩ kũnenehio ĩnenehetio. Koguo thirikari rĩrĩa ĩrenda toko ta thaa ici gwaka barabara ĩ, niho turauga ki turauga ni providaga a chance ya mundu arege nigetha muikare thi urio niki urarega, tondu no nginya mararwira public use. We uratumira mugunda uria individually na tutiaga gukiria andu 5,000 kana ki barabara. Niho thaa ici muikaraga thi ukauga kana ni mbeca urenda ciongererwo kana niki ni ukorio niki urenda, na no nginya ki mahingia ma wendi waku, niho ki niho mahotaga ki mahotaga kuoya mugunda. Hau uguo ha compulsory acquisition kiria tugeragia guthomithia andu muno, kuri andu makoragwo na allotment letter kana share certificate. Wina allotment letter na muguo thirikari ni irenda kuongerera toko kuri handu damu ni kuogwo na damu ni marenda ni marora mona haha niho tugu set damu na damu ki gutiri na space makauga ki tuga tura set damu toko ya 10,000 cubic centimeters kana ki ni migunda makugura. Koguo ni ukoraga andu aria mena allotment letter mutigaikara thi ndugaikarira metha ĩrĩa kwaria ũhoro wa mugunda waku. Niguo na thaa ici niho menya ukoraga baada ya nini after nini andu neighbor ni maheo mbeca mahekiheo mbeca we ugatigwo ugi complain na umenye mugunda uria ti waku tondu ki ti registered. Hau niho tukoragwo tukimera bata wake wa iyo allotment letter kana iyo share certificate winayo uthie kuri surveyor waku agutaririe thabari akuhe mbei iria iguthie na mbere nigetha ki ituike title. Niguo na kaingĩ ũkoraga hana kinya handũ ta hau rĩ andũ aingĩ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo makaga mũndũ wa kũma guide na rĩmwe ũgakora maybe ona nĩ ũkĩheanire mũgũnda ũcio wamba wekĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca gĩkĩ kĩngĩ mũtũraga mũtanganaga ũtarĩ warĩhwo. Hihi we nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria andũ maũndũ-inĩ ta macio? Ya ũcio Ũcio nĩguo wĩra tũkoragwo tũgĩka on a daily basis. Na toko wĩna share certificate yaku kana wĩna allotment letter, after twamathomithia ĩ, tũmathomithagia mawĩra marĩa twaneka. Koguo thaa ici kũrĩ ndakũrĩ kũrĩ handũ ndandĩkĩtwo wabici mbere ya nyambĩrĩria wabici yakwa, na twagĩrĩrie kũrora maũndũ, tũkĩona kũrĩ rĩmwe andũ marakorwo makiumia indo kĩ ko nĩ merĩtwo nĩ ũmenyo, nĩ ũmenyo. Ĩyo ya mũgũnda peke yake ndĩrathiĩ mũgũnda ya share certificate. Nĩ ũthiaga mũgũnda ũrĩa ndakwĩra Beacon ground, kana mũhaka ti mũgũnda mũgae, ũgakorwo mũgũnda ũrĩa wĩ 1000 acres ciarĩ cia mũthuri fulani kana ciarĩ cia mũthũngũ. Inyuĩ nĩ mwakire na mũkĩ develop mũgũnda ũcio. Kũngĩũka thirikari yende kuoya ĩ, ũmenye ti inyuĩ mũkarĩhwo, inyuĩ nĩ gwaka mwakĩte ground. No kĩ mũtirĩ na maratathi mothe mothe na mũgũnda kĩ mũgĩthiĩ nĩ mũrageria kuga atĩ twĩna receipt, nĩ twagũrire mũgũnda. Icio nĩ receipt mwĩ nacio. Yoka kwaria ũhoro wa mũgũnda, mwenye title nowe kĩ mangĩikara thĩ na kĩ kũ negotiate ũhoro wa kĩ wa mũgũnda. Nĩguo. Na nĩ he bata ũkorwo ũgĩtũtaũrĩra. Nĩ wakorwo ũkĩgweta allotment letter mũno. Allotment letter nĩ kĩ, nĩgetha mũciari wĩ mũciĩ ahote kũnyita? Allotment letter, ndĩramenya arĩa menacio nĩ maracimenya. Allotment letter ĩkoragwo rĩrĩa mĩgũnda rĩmwe mũthũngũ nĩ okire agĩtũingata kũrĩ mĩgũnda itũ yothe. Atũingata mĩgũnda-inĩ yothe ĩ, nĩho atũmĩrire watho akĩregister mĩgũnda ĩrĩa oire after atũtwara icagi-inĩ, akiuga nĩgetha tũgĩe thaa ici kũrĩa twaikaraga ĩ, no nginya tũgũre. Thaa ici twauga tũgũre ĩ, nĩho thaa ici around 1970 andũ mambĩrĩirie kũnyitana ĩ, wakoraga mũgũnda ũrĩa ĩ ũrarĩ wa mũthũngũ. Athũngũ arĩa maumire kũrĩa Britain magĩũka kũrĩma gũkũ ĩ, matioheirwo mĩgũnda for free, na nĩkĩo twarũagĩra wĩyathi witũ, tondũ nĩ marĩ na title o. Koguo mũgũnda wa mũthũngũ warĩ 1000 kana 5000 acres. 5000 acres nĩho thaa ici ciama ta thaa ici ya majani kana ya cai cianyitanaga cigeka atĩa, cikagũra share, tondũ mũgũnda matingĩahotire kũgũra mũgũnda. Koguo mendia majani mao kana mendia kahũa ĩ, makauga kĩ mũgũnda mbeca ciao cithiĩ kĩ kũrĩ kũmagũrĩra mũgũnda. Yathiĩ harĩ kũmagũrĩra mũgũnda ĩ, nĩho thaa ici magũrire mũgũnda makĩheo kĩ share. Maheo share ĩ, arĩa maheirwo share nĩ makĩheirwo share. Thaa ici maheo share magĩthiĩ kũrĩ maheirwo allotment letter. Allotment letter nayo ĩheanagwo kũrĩ mũgũnda wa thirikari, kũrĩ mũgũnda ũrĩ ũrĩ harĩ National Lands Commission. Tũmĩtaga mũgũnda ũtaheanĩtwo, mũgũnda ti wa mũndũ wothe. Koguo thaa ici National Lands Commission makũhe mũgũnda ĩ, makũheaga kĩ allotment letter. Ndwanyita? Na allotment letter tugaga nĩ karatathi waheo, nĩ gakoragwo na terms ciaguo. Wĩragwo rĩha 25,000 nĩgetha wambĩrĩrie kũregister, nĩgetha andũ arĩa twathiĩ harĩ gĩcagi kĩna ĩka 5,000, twahe andũ 500,000 maikare mũgũnda ũrĩa ũguo, nĩgetha wabici-inĩ moka tũmenye no nĩ ng'ania tũraheire ĩ, karatathi ga allotment letter nĩko tũmũheaga oke arĩhe nĩgetha kĩ twambĩrĩrie registration. Thaa ici ground rĩrĩa andũ maheirwo allotment letter ĩ, no gũikara maikarire nacio. Matigana kũrĩha kĩ kũrĩ gathogora kau kandĩkĩtwo, matigana kũrĩha kau ũguo maikarire nacio nyũmba. Waikara nacio nyũmba, in case ũmenye ĩkoragwo harĩ haritũ mũno, especially kũ transfer mũgũnda ũcio gũthiĩ ũthiĩte harĩ ciana ciaku kana anything, tondũ twauga mĩgũnda, essence ya kũgĩa mĩgũnda kĩ nĩ security. Ndwanyita? Ũngĩkorwo na mũgũnda mũgima mũnene na nginya ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ nĩ waki, ĩndĩ ũkuona nĩ ũkwebta ũtige ũtigĩre gũtirĩ mũndũ athiaga na mũgũnda. Nĩho tũkĩgeragia gũthomithia andũ security kĩ the way ya kũ secure security, tondũ wĩna allotment letter bengi ndĩngĩkũhe ka ka ndũ no ndũ wĩna biacara yaku ndũngĩheo loan nĩ bengi. No twĩna allot twĩna na ningĩ andũ arĩa makoragwo na allotment letter ĩ, mũndũ nĩ akoragwo agĩtigĩra ndũngĩ diversify. Rauga wĩna ĩka ciaku ithano, ndũngĩendia ĩmwe, tondũ ĩrĩ ĩmwe by the time wone mũndũ aramĩgũra, nwanga nĩkĩ ũkuona mũndũ atoĩ ũhoro wayo na ndangĩkinya bei yake ĩrĩa ĩrĩ ground. Nĩguo watũcokeria wega. Na tondũ watwĩra ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 8, hihi ũgwĩciria nĩ mahĩtia marĩkũ andũ aingĩ mekaga hana kinya nĩ kuonjorithia thĩinĩ wa land banking? Land banking, one thing ni ati ni tunyitite mentality ya tu kindu kirauga bloti maguta maguta. Bloti maguta maguta umenye iguragwo ni mundu ena wira wake, ena biashara yake, ni ena handu arathukuma mbeca, arenda kugura nigetha ki aikare atware family yake ki maikare hau uguo. No we ungi confuse land so mahitia mamwe nyonaga ni ati andu makiuga mundu agia mbeca kauga ki ndĩrenda kugura mugunda. Macio ni mahitia mamwe. Again ukoraga mundu maragura migunda matarĩ na strategy. Ugakora ndina mugunda umwe Juja, ndina Isiolo, ndina Kariobangi, ndina ki, na migunda iyo ni iria ndagura already mugunda wina ki wina menopause. Koguo menopause ni ki mugunda kuri handu Ruiru wagura 1.1 ona uhe miaka 5 ugakorwo wi 1.2. Niguo. Koguo ni ukuona mundu uria ndaramenya land banking, ndaramenya land banking ibataire kugurwo ha. Koguo ni athiaga kugura mugunda uria uguo 1.1 agiciragia ki ni mundu othe na mentality ni mugunda yothe thia yongerekaga bei ti yothe kuri na migunda ki ina menopause. Koguo macio ni mahitia ma keri ki ma keri nyonaga andu ground magika muno. Then mahitia ma gatatu ni andu kugura mugunda matekite search kakorwo kari kaundu raithi muno. Na wabici hari ni twekire analysis hari andu ta 1000 aria manoka uguo over miaka kiti ni wa iyo ni waciwe wabici ndakirutaga wira koguo wabici yarutite wira ta miaka 30 uguo. Koguo tu analyze one of mahitia maria mekaga ni andu kugura mugunda matari na search. Ugakora mundu uragura 50 by 100 na mugunda ni eka 10. Koguo eka ungikora mugunda ni urathoma eka 10 no uragura 50 by 100 indu ukona maundu macio matingithiania. Kau ni kaundu ga gatatu nyonaga ki andu mageka. Kaundu ga kana ni andu guthie kugura mugunda ground matari na surveyor. Wathie kugura mugunda ground utari na surveyor kuri kindu gitagwo location. Location ni ichengaga andu muno. Ndina mugunda wa eka 10 kana eka 15 ni uhutitie Kangundo Road na mwena uria ungi ingi kuria hakuhi kwina rui mugunda uria 50 by 100 uhutitie barabara ya Kangundo Road ni ngukorwo ngiendia 3.2. Right. No na uria uri na kuria uguo rui-ini ngukorwo ngiendia 1.2. Indu kuna location na umenye mugunda wina 15 acres wi mugunda wa Njogu ndingigayania plot na njite surveyor wakwa title deed ciothe cikathoma ritwa Njogu. Ona mugunda wa 15 acres urutaga eka title ta 150 kana 120 120. Koguo eka 120 cikau title deed 120 cikaumira cikiugaga ki ritwa Njogu. Koguo ungithie ground ni uthiaga ground ukonia mugunda niguo uyu nduri wakorwo wi Kangundo Road ni wonio mugunda niguo uyu. Iyo ni mahitia ma gatatu ma kana turauga kugura mugunda utari na surveyor waku wathi nduri wakorwo Kangundo Road kana nduri wathi mena uyu wa ndeia thigio Ngũirubi wonio mugunda niguo uyu. Then mandi ugatumirwo title deed na WhatsApp. Alafu tukaamua wiki ino ĩngĩ tuthie kuri wakiri. Hau niho thaa ici ukoraga ground uronire mugunda na uretikira kuriha mirioni 4 tondu uronire ni mwega muno. No maundu magithie wakiri agatwarirwo title ya mugunda uria wi rui ya 1.2. We ndugukiambiria kuripa mdogo mdogo na nituramenya ndeto ena mai wakiri ndathiaga mugunda. Wakiri ndathiaga mugunda na angikorwo ni athire mugunda athirie ota mundu ki ota mundu wa kawaida. Thaa ici hau niho wendaga surveyor waku akwire karatathi gaka ni ka ground ino ni ka ground ino. Na thaa ici kaundu kau utarĩ na surveyor waku ndũngĩmenya kau iyo ni ya kana. Ya gatano kaundu nyonaga andu magika ni mugunda urerwo mugunda ni 50 by 100 no ni 40 by 80. Indu anyita kaundu ga gatandatu tondu bi uragura nduhota kurora na maitho nduhota kurora uguo. Kaundu ga gatandatu nyonaga ground ni andu magathie makagura mugunda na alafu urerwo kwina thitima site urario thitima niyo ino gutiri kindu dangerous ta kiu uguo especially andu aria maragura icio ni land banking. Ugakora mugunda na maitho ukirora uguo urona ni ika 10 no rorerwo ki nginya kwina thitima site no nduraririkana ati Kenya Power nigetha mahĩtũkirie line ciao kwa mũgũnda wa mũndũ ũguo ĩ, kũrĩ kĩndũ twĩtaga way leave. Na ĩyo way leave rĩmwe nĩ cikoragwo cirĩ nene nginya 6 meters 6 meters 12 meters. 12 meters harĩ mũgũnda. We ũrenderio mũgũnda ploti maguta maguta nginya thitima cirĩ site. Ndũramenya ũtarĩ na surveyor waku akwĩre ũ mũgũnda ici 12 meters. 12 meters harĩ mũgũnda wa ĩka 10 icio nĩ ĩka ta 4 kana 5. Koguo nĩ ũthiaga ground ũkenderio ĩka 10 na ũgĩcirora nĩ ũrona ũguo nĩ cikinyĩte 10 no kĩ no maratathi mauma ũgakora Kenya Power kĩ then na ũmenye Kenya Power ndũngĩaka kĩ harĩ way leave yao ndũngĩaka na waka matigakĩkũhe warning nginya wahanda mĩtĩ mokaga matinĩtie tondũ kĩ ũcio nĩ mũgũnda wao. Kau nĩ kaũndũ ka gatandatũ nyonaga ground andũ makĩhĩtia mũno. Ka mũico nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo inhibition. Inhibition nĩ na nĩ ndĩrenda tũnyite wega mũno. Ĩrĩa mĩgũnda itũ yarĩ ithaka na ici ithaka ĩ andũ tuge arĩmi arĩa majani arĩa manyitanire makĩgũra mũgũnda ĩ makĩheo allotment letter ĩ nĩ mathiaga maka process title. Na eti arĩmi a majani na mũndũ othe arĩ na cia iganaine ũgakora area mũndũ othe ena ĩka 10 10 10 10. Koguo gatagatĩ wao ĩ kabarabara mathondekire ka mita 5 5 meters kana 3 meters. Na thaa ici marĩ mũndũ othe na kĩ ĩka 10 10. Ĩrĩ iria ĩka 10 10 kaũndũ gakaumĩra plot yathi na igũrũ mũno na yathi na igũrũ mũno ĩ makamwa ici ĩka 10 ciakwa ĩ nĩ ngũgania. Ngeta surveyor wakwa akagania 50 by 100. No ndũraririkana kũrĩ county physical planning department na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo county spatial plan nĩ maugaga mũgũnda ĩ ũyũ warĩ ĩka 10 10. Koguo ũyũ mũgũnda warĩ na andũ 20. Koguo harĩ ploti ĩka 200 ciarĩ na andũ kĩ kibao. Tondũ mũndũ othe arĩ na kĩ 10 10. We waku ĩka 10 ciaku wagane 50 by 100. 50 by 100 warehe kĩ andũ 120. Haya. 120. Tũhũmũkĩre hau Mr. Edward tondũ nĩ ndĩrona nĩ my director twambe tũthiĩ break oro hanini na ndona ciharĩte wega thaa 11 na ndagĩka 56 gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka. Rorera Kameme TV. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Prepare to cabin for landing.